Right, okire mwega muroreri wa Kiheo TV gabashia mwanya nigwitikira kunyitana na ithui hwaini wa umuthi ni ngatho ni mwihoko wakwa na watindia thayo ona ni ndi thayo ngeteka Maureen Wanjiru ndi haha takireko gitu ni ndu atafari udete muno makire tafarira ya twaria shiraruko guku no kutara gihoro wigie shiraruko tukarere twige na cikwigie muthenya wa umuthi tukotokerereria uhoro wigie unyui wa njohi kana tuge kunywa njohi kuri mishie iguteithika na dareti ino. Karibu sana ageni yako hwaini wa umuthi. Thank you so much. Ageni na tukabe na Mr. Zack utugeithie. Asante sana. Thank you Maureen. Ndacokia ngatho tondu wa gwitwita ringi nigetha tukereririe thina uyu twinaguo thina wa society. Njuge ndi mwega ndirathie na mbere wega na ndacokeria Ngai ngatho nigwenda kwira muthikiriria witu karibu sana mwiroreri witu karibu na nigetha tugitwarane hamwe nigetha twethe solution hamwe ya ndeto eno. Thank you so much. Thank you so much. Karibu sana Madam Josephine utugeithie na you look beautiful. Yeah. Titakuwa Josephine Jerry Wanjiru nyumite county ya Murang'a na thank you muno Maureen njita guku twarererie uhoro wa njohi uria iranina anake na airitu ani. All right, thank you muno makiria mwiroreri ugo ndako ndakwira iyo ni ndereti itu ya muthenya wa umuthi aciari aitu mari na kiriro ciana citu iri na kiriro micii mingi muno makiria ikaguthiuria ibatie ni undu wa kiugo giki njohi ajiko nduri wamenywa andu kana meriririe andu kanende kumenya icamaga atia. All right, tukiambiriria Mr. Zack tukitukotokereria uhoro wigie micii uhoro wigie unyui wa njohi status ya unyui wa njohi thini society itu kana gitaini kia Mount Kenya ihana Maureen uhoro wa unyui wa njohi thini wa gicigo kia Mount Kenya ri out of control tondu andu nimetikirite kuingira njohi ni muno na tukwaragia na Josephine twiga atiriri riu to arume maranywa njohi iranywa kinya ni ladies ani maranywa muno ugo unyui wa njohi gicigo-ini gitu kia Mount Kenya ti mwega na ni undu rafatara kugia na githimi ni undu rafatara gwetherwo kihonia tondu wa rucio rwa society tondu andu maranywa njohi ri ogweretwo njohi ri noguo marathie mohete. In fact ugicuthiria taru ngithi matauni-ini maingi Maureen ni ugukora kinyona nake wa macuthiririo uguo ukaga rucio no raga rucio ni tondu wa kinya mai mo maiki kinya mai mo maiki matirahutania namo koguo ni thina twinaguo munene na ni thina ukubatara solution na ni turetikia andu atongoria marikuo kanitha tondu kanitha ikiri na itemi nene ria ingihota gutema uhoro-ini wa njohi atongoria twina waria tuthurite ona administration tondu thina uria munene hau ningi ni hokomete tondu ringi administration andara twehokeire uhoro wa mangihota kugitira maundu macio ri nio marathie kuri acio marandia tucohi tu makoya tubesa tunini nigetha anake kana ciana citu cigithii na mbere kana biacara ithie na mbere biacara igithii na mbere no ru biacara irathie na mbere gathie kiana ni yakwananga na rimwe ni ndiyuragia atiriri mundu ucio urananga mwanake wene umuthiri mwana wake rucio ri no ende kana ngugu arananga mwanake wa mundu ucio ngi na unyui wa njohi koguo simple unyui wa njohi ti mwega gicigo-ini kia Mount Kenya ni undu ukubatara kushughulikirwo na ihenya tondu tutirorete handu hega. All right, yes, thank you muno makiria hitrege Madam Josephine bwino ere mishini tudike kana kwanyu kwana korona bwino na jiko kwana koro ahanaga atia hihi so ndejoe wi haha nigo tutugayane nigo tuteithia murorera uratirora hwaini wa umuthi. Thank you Maureen nigugucokeria kiugo kiu toria Zack auga Mount Kenya ni kuyurite njohi muno ni una ndikuga Mount Kenya ngwambiriria na gwitu ndakwira ni Murang'a itura rikandara handu hetagwo Kabati ka Jobu. Maureen Kabati ka Jobu njohi endagio ri ungithie nduka-ini ugure mutu
ndungiaga kwenderio tari uri okay ni I'm a victim ni njeriga ku lose my brother though ona baba witu no eriga gukua 2 years ago. In fact matiganire na mwaka na mieri 8 na my brother etagwo John Irugo twamwitaga kababa. Riu ri baba witu ni ambirie kunywa njohi o kahinda na ni undu ukionekaga o micii mingi to kwi baba witu. Riu baba witu ambiririe kunywa njohi mwanake munini ari na kindu 22 23 years na baba witu ni na wira mwega. Baba witu ari a banka arutaga yes ndicaguraga. Riu hindi ria baba witu akiohirwo ni njohi utoguo Mr. Zack auga njohi ni njohiri agigituika mundu wa gukinyuaga gacohi agigifutwo wira agifutwo ri no akigeririe gukirifarifa akirifarifa na agikiona wira handu hangi no na wira handu hau ri Morini witu ndaikarire tondu no agithire na mbere na kunywa njohi. In fact ona ni ira ndiraugaga miaka 15 baba witu ndigwiciria he muthenya ari akomire atanywete no anga nginya riu muthenya uri akihurukire Ngai akimwita hau noho ataumire anywete njohi. Riu ri hakinyire handu ukiona baba witu ni ambia gucenjia no riu ri agadwa mucii no tukiohagwo kaundu ni ngoma ukona ukauga atiriri ona baba witu ni anyuaga na ti njohi ya muragire nona kwikira hinyai no nduramenya atiriri njohi iyo itwarite mwana ucio wanyu irimaini. Riu baba ni akiumire bengi agigithie akiona wira gwa sako thika ona ko ndaikarire kahinda karaihu. In fact umuthi rucini ngwiraga mundu atiriri ni ndiciragia njohi it's a spiritual thing tondu baba witu angiarutire wira tondu baba witu na agikua ndatunogetie no twageretie kumunyitirira uria tungihota. Baba witu angiarihirwo mushara mwisho wa mweri ni uguo baba ndagiroka wira agetha wira ungi. In fact tukamwethera wira ungi. Riu twana mwana witu ni athire kwi njohi muno nona na njohi Morini ri ni rehaga maundu maingi muno na yambagiriria na giko. Wona mundu ucio uwi kana brother ni akinya handu ni mamenana na mai tatuika murata wake wa hakuhi muno tageria kumuteithia tondu the minute wona mwanake ucio ni arethambaga no riu ni atiga gwithamba. Mwanake ucio ni atiga guikara mucii ndagutuira ndagwika undu aturaga kambi. It is not a good sign. Ti sign njega ona hanini na wana anake wona mambia gukimenyera uguo kunywa njohi kurehaga maundu maingi tondu Morini riri mwanake ucio akinyuire agikoma barari ona ni arikimenya agukoma nao ona iritu ni tani ni ndiarata maiganona me mucii gwitu gicagi ukona muiritu ucio ni emenire aturaga njohi-ini. Rucini ngwiraga murata ungi wakwa gwitu kabatire ukoraga kirafu gitihingagwo ni ugukora chemist hinge ni ugukora thibitari hinge no kirafu tikihinge. Anake ucio mahingagirwo kuu thiini manyuage njohi kuu ona. In fact niwe ngwiraga tutanambia ona na rikorwo anake acio the taku my brother nyuaga no manyitwo the mathimo TB tondu my brother ona TB no yakimuragire ni akimenyekire na TB. Na riria anake ta 50 maikarire handu kanyumba-ini ga 10 by 10 ri nona anake acio ukona mena thina muingi muno. Yes na makara ona aciari ugwati ngauga atiriri tari ni nyinukaga o hindi inuka Morini ni nyonaga kaburi ya baba kirauma ku mwana miaka 20 no okire guthite thukuru na nje kunywa njohi ino. Kihumo kia unyui wa njohi Morini ri gitiraima mwena umwe kirima mienda mingi. Our sister Josephine gatwira atiriri it is somehow spiritual. Kogo ni kuri na spirituality ya uhoro wa unyui wa njohi ugakora ni kuri kundu kwagire na outasi cia njohi na ni kindu giturite githiete na mbere from generation to generation. Haya number 2 mwana ino spirituality ni ati o generation ni kuri na target iria ngoma targetaka generation fulani nayo na nigetha hukie that generation ino elemereirwo ni njohi muno ri itagetetwo na kuninwo na njohi. Koguo tondu uria mwana kiambiriria kunywa njohi ri abagiria guteka useless. No alikire Josephine atwira the brother ali a banker but end up guthie kaburi-ini. Uguo ni kuga njohi ni yathie mutuite
pole pole muninite pole pole kinya final ya munina fiu ni kuri na jiregi ya unyui wa joy, frustration na desperation of life. December he mwanake ndacamanirie nake emuri umuno ngimuria tondu ni rushini ndari ngaraja gioka ke tukiambiria kwarangia nake ngimuria tondu ni rushini thaicire na ni onyuite ri urutire wira na cigana akijira ni giria gitumite nyue uguo ri ni ati ndire kinya kundu gwa guikara ngimuria gikondu na kundu gwa guikara guku Nairobi ri wage uraka guthie mucii niki tondu mucii ni kuri kundu waimite wambiririe gwetha kaundu ga gwika kuu mucii riria maundu marikara bego ricoka uko na vandwa makinya mau akinya magutwa muturira waku ato akijira riu ri onogu horo waku maguku kinya mucii ri ndingihota tondu nigetha ndwike murefi uguo hana ri ndina ciringi 100 rimwe ni ngureba no ndingihota kuona magana mana maguthi mucii. Yes. So tukiaria nake ngimwira atiriri itungithie ngugurira irio njoke ngutware stage ngurihere ngari no inuke akinjira oro ri ngimutwara stage uthie mutwara mukaba ngimugurira irio ngicoka ngimwingiria ngari agithie gicagi uguo ri mwanake ucio ndekuingirite urefine na ndekunyuita munyuire ucio ambiriria kunywa ni tondu wa spirit kana ni tondu wa waganu ni frustration cia muturire kuri na andu maranywa njohi tondu matwikire frustrated muno moring ta nukoraga riri mwanake ri ni arendete family nyarendete family yake muno all of a sudden ni gwathi uguo ni kwagia na disagreement between him and the wife magatigana anake ucio aige ao merekagira njohini tondu angihota gukupuna situation iyo ya mukora hindi iyo na ringi ugakora atiriri gutire na andu aingi marakiariria andu tacio makamahe mwihoko na kirigiriru because some of them matigithia kanitha-ini riu ugakora na mwanake ucio ri na kinyona aria me kanitha-ini sometimes ni mekoragiriria in the same situation. Koguo ri kwina itumi nyingi muno ciratuma tumirire uhoro-ini wa unyui wa njohi na neito misingi hota kuhanyukanio nacio tariwa kwa ni frustration ri no muhaka tuhi andu mwihoko twiri andu muthe no gukorwo gwikuru njuga atiriri mori kuri hindi ndari shamba boy today ndihana shamba boy right oguo kuri mundu ahire mwihoko muturire-ini akinjira oguo muthe hana ri rucio ndigugacenjia na nima ni gwacenjirie uguo mwanake ucio raigua ni frustrated hau ri andu ha guthie macohi-ini na maundu-ini ma bangi na wherever ri agirirwo ni kugia na mwihoko amenye atiriri umuthe no gukorwo ndina guku thi biu no rucio ni ngokira na rucio rwakwa ni rwakorwo rwi rwega tondu ni uru mundu kuona muturire wake ni urathuka autwariririe guthuka muno njohi gutire hindi gathondeka muturire wa mundu ni kuthukia kauthukia makiria. Yes. Josephine, horo wegi mwanake brother aje kunywa njohi na miaka 20 hitirege family setup yanyu yahanaga atia aciari oni mari njohi ni gugutwike mwanake hari mundu akofirie haha? Okay, thank you nikiuria kiu Maureen. In fact, my mom are a very prayerful woman, are mutumia wa kuhoya muno wa muhoi muno na wa kanitha no fafa ni agikundangaga 1 2 3. In fact, ndirathekagia mundu ngimwira niyo ngadire ndona fafa atari muriu kahinda kau gothe aikara ndire ndona baba atakundite kindu and it's fine no muturire wake na no wega ni agituciarire na agiturera ndingimubrame ni uguo no riu ri Maureen witu ri nona tari ujugaga atiriri ciana citu ri korwo hihi ni ciakorete baba utaranywa njohi ri hindi yo mathie manywa njohi ri ni angihotaga kumera we baba guku gwakwa ndikwenda njohi no riu baba okire muriu baba witu okire muriu no amwire ni akuhota kumwira undu riu gugakirema ukona mundu ungi ringi we ithe magithiaga hamwe tucietaga outing thiku ici magakiumira kambi na ciana ciake muthe agikinywa mutaska wake hari ari nake mwana ndarakinywa gacoda muthuri mwana no arona na no akugia tama njugaga atiriri Maureen mwana ekaga uria arona ogika kaingi ni agagwika uria wamwira no uria arona ogika akenda gwika riu tondu mwana ucio ni onire baba wao ni aranywa njohi hari amathia out ri na ringi mamu wao ri no na mwana ucio ndakuona njohi njuru ona ngikaneneha umwire njohi ni njuru wenda kona ni njuru tondu baba wao ni akinyuaga njohi.
Josephine haria wikirite hivi tukiambira ndugire kinya atumia kana ile tuno maranywa njohi uro wige njohi ya atumia kana ya iretu ihana tanera tutwara ku hari muture itu wa rucio tatumia njohi ya atumia Maureen nayo nĩ ingĩrĩte mũno ukona mutumia nĩ ũndũ wa gũgĩkundaga cohi onake nĩ ate family ona ciana cikamudison tondu andu aingĩ reke twarie Maureen nĩ tugeragia no njohi nĩ nogagia andu mundu nĩ anogaga no nĩ tugwĩbundithia kwagaga kunoga tondu rĩngĩ mundu ũyũ ti kwenda ona rĩngĩ nake ageretie gutiga njohi nĩ aremirwo nĩ gutiga njohi so atumia ta gwitu ni reke tu njitikirie tu heane example na gwitu ta gwitu ona atumia ni manyuite njohi muno ndiraheagwo story ni tata witu akinjira kairetu tuowaine twathomaga nako ona mamu wao ageretie kwĩita maita matatu ni undu uria muiretu wake anyuire njohi na ndagika ya mwisho mutumia ndanakiuraga no Ngai ni arakimugirire ni undu wa kairetu gaka uria gakinyuire njohi depression ya mutwaro kunywa njohi-ini ugakora kairetu ni kena kothi yako ya saruni no gati kwenda kuruta wira ucio wa salon gakwenda wira ucio ngi when I say wira ucio ngi ni ukumenya ni uriku ndakunoga tondu atere soba anyuite njohi ndakuhota gwiciria wega na tondu akona kurugama salon-ini ithaa rimwe heo ngiri kana ngiri igiri ni guikara muno so akona kaba njire wengi arute kahinda kanini yes arute ndagika icio thate one magana make matano athi akanywe njohi koguo njohi ni cungagiriria maundu maingi muno ukiuga ni gukinya gukua ikoragwo icungiririe maundu maingi ucangiri ici tondu riria arakienda gukinywa na ndakiri na kindu gya kunywa Maureen ndakwaga kuoya gikombe ta giki agitware handu nigetha neyo njohi. True. Yes. Thank you. Mr. Zack, nikugete horo wigi idea ma twenderia njohi ona Josephine gutirete horo wigi ati mwana brother yake akinyira point wira auma wira akinyira handu avyaku awa agakiria ona agavia kiria idea ya njohi nita mama koragwo nayo kan o mundu ni wagire endia njohi nĩ ta mama koragwo nayo na mũndũ ũrĩa ũratwĩrorera ũmũthĩ no nyende kũmũcokia hau taũni-inĩ ya hau arore mũndũ wanenjia njohi na kũu mbere acũthĩrĩrie famĩlĩ yake kĩrĩkĩrĩro famĩlĩ ĩyo ndĩrĩkagĩrĩria wega tondu andũ acio nĩ magirĩrĩagia ciana cithome tondu ithe wa ciana icio athire kũu kĩrabu akĩnyua njohi agĩtiganĩria famĩlĩ ũguo gũtũraga ruo rwa ciana rwa family yo ruturaga kuo ugo wega akoya ciana ciake agatwara cukuru na mbeca icio cia njohi eciriti ciana ciake nĩ igaikara wega itigaikara wega tondu nĩ kuri ciana ciaikarire uru nĩ tondu wake wa wendia wa njohi wendia ũyũ wa njohi Maureen rĩu nĩ ũkĩrĩrĩirie mũno tondu kinya kuri icagi-inĩ turaigaga ati nĩ icagi-inĩ gũtirĩ na waganu ũcio mũnene wa njohi tiga tũrabu thaa ici kwĩ nĩ kũrendio kinya mũno wĩtagwo wine and spirit atĩ mũndũ ena ciringi 30 rũcinĩ ndekũbatara gũthiĩ kũruta wĩra no gũthiĩ kĩrĩrwo kanyamũ kau akaigĩrĩrie oro ũguo karĩ riũa rĩgĩũka gũcenũka kidogo acinwo nĩ riũa nĩ arĩo ũguo andũ arĩa hihi mangĩhonokia generation ĩno ndĩgathire nĩ andũ arĩa marendia njohi ĩno. Number 2, governors tondu nio maheanaga license ya turabu tutu mamenye atiriri ni generation irathira matige kuheana marua mandu guthie kunina ciana citu wona meka uguo ni megukorwo matuteithĩtie tondu na rucio no magakibatara guthurwo Maureen kama gagithurwo ni tariu umuthi ũngĩcũthĩrĩria gĩcigo-inĩ gĩkĩ gitũ kĩa Mount Kenya anake aingĩ ũngĩmwĩra bata wa kuoya kura ndangĩmenya bata wa kuoya kura why ona muthenya ucio nake kona ndagathi guthurana tondu akala ari muriu ithe tiguo koguo uhoro wa wendia wa njohi ni andu aria marendia njohi ni marachangia pakubwa sana digano cia mĩciĩ anake ni marate atumia kuga wega tondu na mutumia ne guikara na mwanake ndaka provide for the ndaka provide na ciana ndaka provide irio ndaka rĩha school fees ndari undu ekaga we no kuinuka inuka ge muriu
taru mai father ni anyuaga njohi na ni tukoraga ni tukomire ringi tukomire thaa 3 alikinya nyumba thaa 4 cia tuko wona akinya tukirithwo the atukirithwo the tukeriko aturie tiriri nyukwa ri amwiraga ndiu twage mwira atiriri itari kuo nyukwa mwiraga ndiu tukamwira we ni baba gaturathi mugakome koguo Rushu ciana iria cirakomire wega kuria kwa gutara nyogo njohiri ni kahota gu concentrate kirathi tondu ni marahotire riu ithuĩ tũgĩkinya thukuru ri ni gucungora cunga tondu na hindi watwita wona twamwira wi baba ni twacoka toro ri no ekunege na ithaa ringi kana mathaa mangĩ merĩ koguo it is a problem nene na andu aria marendia njohi icio ni marahitia muno na ni agirwo ni kuregulatwo kuma kuri andu aria maheanaga marua andu aria mahetwo uigiririki wa kurora waganu ucio nao matie guthi kungania ciringi 50 matigana to 50 tu na magana meri toko ni economy magiraga no andu acio ni maraheo mushara ni matige waganu ucio tondu wariri onake ena mwana na kirekaniro kiugaga morindi toria thituraga hindi ya kuhanda na ya kugetha gutire hindi ikaga umuthe mundu ekuhanda uru athokia mwana wa mundu ucio ngi rucio ciana ciake na generation yake cione makagetha uru ucio ikiri right thank you muno makiria otogethie kuri mona Facebook mirore ndio na nomad na bena mutuma domeri cianyu ni gabo cia munya ni guvina bre givomaga domeri cia kumudo gweto Freddy vegio aroga ekuma kuri mena wanyadaro Jennifer Maina vegio muno makiria asante sana neshe bema bitenda bena gutuma domeri Mr Madam Josephine tu horo wigi society kana aciari kana family ciana cito anake itu airetu itu manywa njohi tumatiganeria kana tumekete ntukunogio nio Okay, uringiuga morene ri tutinginogio niyo na tutikanoge. Tariu ningigwa baba witu aroneka mene ngai emuriu ri ingithie maguru ngahonokie mwana witu. Ni magufatara kwendwo. Wona mwana oke ucio wanyu atanakinya haria baba witu akinyire. Wona mwana ke ucio wanyu ni ambia kunywa njohi, tikahinda ga kumumena, tikahinda ga kumwira ni aracambithia family, ni kahinda ga kumwenda, ni kahinda ga kumuhoera. You know, ni kahinda ga kugeria ona aririo ni mundu ungi ni kahinda ga kumutwara one therapist, you know, na ona we no umutware no uthie nake ukamuonagia ukamumiriria ukamwira ona ni ri ni ngiakinyire haha na riu tondu ona ni ndiakinyire ri ndikwenda ukinyeho wone maundu maria twanona. Tariu morine ni ndiraugire ngai andeithia na ni akundeithia na ni andeithitie ni ngwambia foundation ya guteithagia anake youths aria maremwo ni gutiga njohi tondu ni nguigwa ndina wendo ucio wanakanywira ni oidikaririta morina no ria ndonire gwitu ri kieha kiria ni ndaiguire ri ndingienda korwo ni kurio kwa Jerry wa Njoroge ndingienda kieha kiu gikaiguika kundu kungi, you know, kieha kiria kiari gwitu muthenya wa baba witu agithikwo ri ni ta twaririre takiriro kiria mandiko matwiraga thiini wa Jeremia kiguikire itura ria Rama Rakeri akiririra ciana ciake mandiko matwiraga ruo ruria rwari na Rakeri ndakirikaga tondu ciana ciake ni ciarikitie kuragwo. Kiriro ta kiu nikio kiari gwitu, kiriro ta kiu no kio gikwi muciingi, you know, kiriro ta kiu no kio gigwi Muranga. Koguo tutikanogio ni anake acio, tutikanogio ni iretu acio, ni tugerie kumariria we ngai aguteithitie, we ngai akuhete hinya, geria tu o uria ungihota kugitira mwanake ucio. Right, begi muno makiria Mr. Zak. Yes. We believe ati maundu ni macenjagia tondu tugire horo wigi spiritual. Yeah. Tugwikate hinige ukinya handu tuge tondu for example kuna maundu mengi makiria na marahanika thini wa society na maria manjetie gwicokerera ni turona horo wigi maundu ma unduire magingina benda gwikiro hinya muno makiria na magongona macio marahumira horo wigi njohi ni ukura togo ta ruruka ruru kana unyui wa njohi togo bira kana hindi wekirwo hinya makiria. Maureen ndĩreciria haria tũrĩ thaa ici rĩ ũhoro wa ũnyui wa njohi nĩ ũrathiĩ ũkindĩrĩtwo mũno na njĩra ya ũndũire. Ithuĩ rĩrĩa tũrakũraga rĩ gũtirarĩ na ũhoro wa ũndũire njohi na ũndũire ũcio itirarĩ kuo. Rĩu thaa ici rĩ nĩ cirĩ kuo atĩ magongona mothe marĩa marekwo rĩ marekwo na njohi, and especially njohi ya mũratina thĩinĩ wa gĩcigo gitu kia Mount Kenya. Na anake aya nini rĩ maroerera ũhoro ũcio tarĩ mwago. Okay,
na ukenda kumenya niguo maroerera ri thie mothoni ni urakorereria atiriri twathi uthoni ucio gutiguthinjitwo guo ona ringi gutigwitikiria njohi no ngari ni iria ciguthiete uthoni ri anake ni megukuite njohi na mitungi ona konde gutwara guoya muratire ndi gutwara kuri uthoni theinie mena yo ngari ni rimwe ugakorereria githaka kiria kio hakuhiri makaingira kuu na njohi o makamenywa uguo gugutigiriria andu ni aga mathaine ma thaa 10 igikinya thaa 11 ri tondu ni manyure mari ori kuu tu mothoni ri makambiriria gwika maundu matari mega uguo tradition ucio wa njohi ri morini ria ciria ni gutiga rurire rwito hega tondu rimwe ni marekwo nogorerio ni kindu utangiignora uguo ni njiregete guthie handu ngiona mwana kerwa tamburukia moko ni athuri agitamburukia moko agitiririo njohi moko e muratina akirwe hake mutwe akihaka mutwe akithi agikate maguru agithirima moko na were agigikundwo magitwirwo mena mutumia wake na ciana ciao riu ri tondu ni kurongorerio marongorerio no tuge ni yakirathimo okay no the fact ni atiriri muturire ni spiritual ni kuri na impact spiritually ni kuri na impact ya ugwo gwekika generation ya mundu ucio ri yaga gukorera urefine tondu ni mararimeirwo njohi nekorwo ni muratina nekorwo ni no etagwo wine and spirit ekorwo ni no ya ethondekagwo na ngano njohi ni njohi morin ndiriritwa ringi ni njohi iyo ya miratina ni njohi akoni anake aya nini nao menege mareta misinga okay maraiga kinya nyumba alright ameiga nyumba ena ciana ne cirona uria maranyua hau na mamu wao ndaritindaga nyumba mwana kwambiriria okunywa pole pole uguo mwana wake kwibundithia kunywa njohi emoko-ine maithe agiuka guthie high school mwana ucio ni uhoro wa njohi akiuka kurikia high school ni wamutwara university kuria wamutwara ona ku graduate ndaka graduate tondu ni atwikire murefi na wiyathi wayo koguo uhoro uyu turakirira muno wa unduire na njohi ni gutumbiriria kundu gutari kwega njohi is not yeah. Alright, thank you muno makiria. Tubite wega mwiroreri ni ngava tukamba guikiria o hanini nituko tugicokereria nogoro ndeto cia unyui wa njohi. Ndina ma ona wegeturera hwaini wa umuthi ni wanahetukira rururu kana wana family ikigerera rururu rwigi unyui wa njohi video wa mishito turacokereria. Ino ni station ya Kiheo TV, kihumo kia witikiriku. Tomugate wiki ugituria mundu muoyo ende kiugo kiumite kanua-ini ka Jehova ni gituragia mundu muoyo. Alikuwa na uwezo wa kuzuia kubeba msalaba. Ndio. Alikuwa na uwezo wa kukataa kubeba msalaba. Lakini akakubali kubeba msalaba kwa ajili ya kuleta utukufu kwa Baba. Oh, haleluya. O muthenya wa Friday thaa 3 cia rucini nyitanagira na ndungata cia Ngai kuma kanitha wa Jesus Wina Ministry tabarira-ini ya neno la uzima. Alikuwa na uwezo wa kukataa hata kukufa. Alikuwa na uwezo wa kukataa kusulubiwa, lakini akakubali. Ndio jina la Baba liweze kutukuzwa. Haleluya. Ugatarwo na maandiko, ukahoerwo na ukaheo mwihoko muturire-ini. Neno la uzima nitugie kariko. Of God, I love your voice.
Ewe ni wenderera we. Kawira kau gaku o investire miaka iyo yothe ri. Umuthi uyu ngoma angiariria turi anime. Moke magukuwa indo ciaku. Ongeka atia? Kana ongiambirie kumacaria na miguu ta njege. Tatengera kuria gwa Kimuma Engineering System, umere makuonia CCTV cia kamera ciraiganirira muhuko waku. Oho, ni makoragwo na electric fence materials, razor wire cia green na cia silver. Ni makoragwo na access control system, eira cia kuhinya fingerprint ugitonya, intruder alarm system. Na no makoragwo na indo ciothe cia mwaki nginya fire extinguishers. Oho no makoragwo na solar panels. Na ni makoragwo nginya na ihingo automatic. Kuhinya ka remote oguo. Wira ni muinge tawa gutinda kungangana na ngeti. Ni mahetwo ngerenwa nyingi muno. Duka ciao cikuria Nairobi CBD macamanĩrio-inĩ ma Kamae na Gaborone Road. Showroom yao ĩ hau Nyandarua House ground floor. Duka yao ĩngĩ yao ĩrĩ kũu Nyandarua House second floor room 204. Duka yao ĩngĩ harĩa Gaborone Plaza ground floor number G1. Na kwa kuria Kasarani ni harĩa Max Plaza kũng'ethanĩra na Kasarani police station. Ona kana no macarie na thimũ 0793494949 kana 0793949494 kana 0793595959. Gitira wira waku na CCTV cameras kuma Kimuma Engineering System. Twaririe ruoro rugitema koragwo wi wa mbere kumenya mari marahanika guko bururi-ini na nja wa itoka cia Kenya thiini wa tabarira ya gugithereruka ni kwambiriria thinashara kinyagia thaa 3 cia rucini o muthenya wa mwambiririo kinyagia wa gatano. Joyce Wanjiku wa Mwangi mari hamwe na Francis Wairura magakurehera ndereti itiganite mathaa matatu ma kuhingura muthenya waku gathondekwo ukagira. Ino ni station ya Kiheo TV, kihumo kia witikiriku. Alright, gabasho mwanya mwiroreri nitwacokeria o ringi ikerekaria kere na ria muvia ndereti to ya muthenya wa umuvi uhoro wigie unyui wa njohi na ndiona ndomerine nyingi muno makiria atumia magikaya ati uhoro wigie mishe yao uria yathukire ni unyui wa njohi na ndio tugwika atia no Ngai witu neguka ni tugotigira ati maundu ma ni megukinya muvia tondu ni mundu ni wituagira matuna no etue matuna maundu maya mavire despite na not uhoro ni uhoro wigi spiritual hitrege tugeshokeria Madam Josephine muno makiria tunashana shaire tunashai mwana na shaire itu ni manathimetwo makiria ni meguviginya parties nituguvie kunywa kahawa nituguvie no ho tunathi kunywa kahawa mwana uri atirege kwina kirafu despite ni magurire na mainuka no mavi na bedroom yohoro guvie party na ciana citu hakwa na woni wakwa Morini ri ndikona ari wega ungiaga guthie na mwana ucio kirafu ri Morini ndungikua tiga kuonia mwana njohi uguo niguo ikiuga no uguo niguo murugamo uria ingirugama naguo ningikeri ni wathie ni wagurirwo gacohi na hau ringi we single mother ni wainuka na gacohi gaku ni wagatwara nyumba mwana ucio utariho no arienda kumenya niki giki mami okire nakio kana niki giki baba arokire nakio so nie ingiurio uhoro wa guthie outing na ciana ni utigano naguo uhoro wa kuinuka na gacohi mundu ni agerie tu oria angihota tondu njohi macungiriro mayo Morini ni gikuo na ndirauga uguo ndina wira muiganu ni nyonete macungiriro ma njohi no gikuo so no wega kugeria kugitira ciana citu tene. Alright, thank you muno makiria. Mr. Zack. Yes. Kuri mu kuri ciana ci gitiga njohi na macenje miture yao despite tondu kwira gwate ngane addiction atineka muno makiria mundu ucio kauma hau
addiction ino ivire ya unyui wa njohi uhuviri ona wa dawa cia kulevya no ithire Maureen ciugo cikwaretwo ni Josephine cia kuga mundu ciambe tumwende tutige kumwona tari kindu turigitie nakio tumwende ona twamwenda tumure hakuhi na ithuĩ tucoke tumuteithiririe tondu mundu wothe addict ni guteithio ateithagio nigetha aime uguo ri unless angikorwo ndi hakuhi na mundu ucio kandira mundu ucio utwikite addict uhoro-ini wa njohi ri kiria ingika to kumwariria ni undu umwe no ni mundu addict ni ndimwaririe njoke ndimuteithie kuma thiine wa unyui wa njohi rimwe Maureen he mwanake twari nake kanitha na nianyuaga thigara na ari muhonoku na ninde ngitwa itwa ria kumuteithia ngimwira atiriri ona ni ndahonoka ri ndanyuaga thigara kamunguo but it was not true ngimwira ndanyuaga tondu ndamenyete ni aranyua njohi na ni ndaiguaga andu ni mara advocate igatwo kanitha-ini tondu ni aracambithia kanitha so I decided kumuteithia ndenda kwaririria uhoro wa guteithiriria mundu ucio ngimwira atiriri ona ni ndanyuaga thigara ngimwira bona ndahonokaga thina karia kanemereire muno no gakunywa thigara akijuria haya ona we no ari na thina tocio ngimwenda naguo akijuria wekire ati ngimwira ndambiririe kunyihia munyuire wa tuthigara ngambiriria kunyuaga kamwe ngicoka ngiuka ngitia gucoka kunywa kamwe nganyua kanuthu kau kangi ngate ngitia kunywa fiu and we twasire that journey with him and today is a pastor. Wow. Ugo ni kuga mundu ucio addicted mundu ucio uremereire njohi mundu ucio wina gikoguo mundu ucio tari na kinya na family no tumuteithie tuthie thabari hamwe nake tumwende tumunyite guoko tumurorage hindi ciothe o riu January no he mwanake ndeteirwo ngiro mwanake uyu ri arari muhonoku family yake githuka akĩambĩrĩria kunywa njohi ngĩterwo January ngĩrwo mwanake uyu ri araiga ni kwiyuraga tondu nĩatwĩkire desperate mũtũrĩre-inĩ ngĩthi ngĩmuoya ngĩambĩrĩria thabarĩ nake ya kumuteithia na gaime thĩna-inĩ ũcio ũguo mũndũ no acenjie tondu ona ithuĩ Maureen twananyua njohi tell us okay ona ithuĩ twananyua njohi twanakoma irabu-inĩ twanaikara mũtũrĩre ũcio wa kũrega maĩ tũrĩ arĩu no nĩ twacokire tũgĩtigana na ũhoro ũcio ni twacokire tukigaruruka tugitiga muturire ucio na tukiambiriria gutura muturire tutaranywa njohi umuthi one gitinde kinyuiro hau one gitinde ngithiururukiria ndingimitamani na ndari murefi wa kawaida murefi fiu uguo mundu no acenjie no agaruruke na no atigane na njohi no angikorwo mundu ni ingirite muno unyui-ini wa njohi ni akubatara guteithio eguteithio nia otogo Josephine iga the family members Maureen andu aria makuhiririe mundu ucio ri nematia kumuthinikania tondu ni atwika murefi nemamukuhiririe nemamwende nimende kumenya atiriri niki gitumaga wende gutura muturire uyu akorwo ni maundu mangihota ku address ri nema address akorwo ni maundu matangihota kumuteithia ri ni kuri na rehabilitations centers nemamutware nigetha kagarururwo kuo gutire mundu tangicenjia tondu ni twacenjirie twakinyuaga njohi mundu makiria ndaga utwire wanjirie atia yahanaga atia okay ni toguo Josephine araiga uhoro wa ko expose mwana njohi-ini ni ndambirie gutumwo njohi ni my father kirabu standard 5 na standard 5 akando maga shopping center gagwitwa anengeraga mbeca kanjira thiungirire micuba 3 hau ga shopping center riu ndathire uguo kinya ngimenya kuguraga wakana okay ando memishuva 3 ngathinga gura igana to no ndiramuia yes no ndiramuia ngathinga gura wakana riu wakana nguka ndiuige kando ndiunyua ndinyiki okay kugura ona ngiuma cukuru already ni ndamenyete uhoro wa njohi uguo ndaimire cukuru ndwikite murefi wa fiu korwo ti muciari wakwa ri ndingiatwikire murefi tondu niwe wandwarireirie uhoro-ini wa njohi na noguo my sister arera aciari atwena watiriri
nä matige gå thondeka atä nä å kä rathi tondå nä guo andå marathondeka atä nä å kä rathi å renda gå thiä kå ndå kå rä a tå ratwara ciana cigagä kene no å gathiä hau å gaetia njohi å nyuage mwana agä thamba agä swim kana å nyuage njohi ciana cigä gä kena å kariganä rwo atä rä rä mwana å cio rä nä arathoma tondå mwana må nini nä athomaga na nä akenda kå menya atä rä rä å guo nyuaga å gacenjia å kambä ria kwaria different na å rä a kwaragia kä ndå gä kä nä kä thä kaga å guo no arä menywa må thenya å mwe. Yes. Alright. Madam Josephine, turi atumia muno muno makiria mwiritu ni ahikage wa kanitha no na mwanake umwe wa kanitha no tutikumenyaga face mwena ucio ungi wake twakinya nyumba we ni avia kira fulani anyuaga nake mwiritu agacenje tugwikateria twekora na muthuri uranywa na ntwenda gukorwo ngimuonia wendo kana ngisupport uria aragika tariu ndaririkana kaundu kangi Maureen wonaga Facebook andu makijuka ati ndungitiga igana rimwe na ciana ciothe ikuhane riu ukona atiriri atumia ri aya athuri ao marakunda muno ri ni makinyire handu makiambia guthie nja na ni njui Maureen haikuangi joke ndikoragwo i joke uguo niguo guthiaga tondu muthuri ni agithire ri ndanagitiga kindu ri mutumia agagithie kumatha ringi aciarithitio twana twiri ni muthuri uyu o hau ri agethera tutu muturi akagia wa gatatu gatari ka muthuri uriku gatari ka muthuri uyu na tondu gutiri undu wikagwo na ndumenyekere tondu muthuri uyu ari o murefi uguo no akamenya ri nikige gacungirira muci ucio rumena go digano na digano kuragana you know ciana icio igatigwo ci ciana cia ndigwa koguo ona atumia ni tugubatara tu twirore tu muno watigirwo igana ri geria uria ugwika wi mutumia wongerere igikinye 50 geria ukorwo ni matharu wendagia geria kumendia professionally ukigeragia kuhoera muthuri uyu na kumuteithia ni undu ungi ni undu uriku ungi ungimuteithia naguo tondu tugaga atiriri mehia mere matithondekaga kihonia nona tiga atumia tutige kuherania na athuri aya maranywa njohi tugerie kumanyitirira nigetha nao matikemene muno. Yes. Alright. How Maureen ni hali no ndongerera in fact sometimes ni jothagiriria atumia acio rimwe nende marutagira ngofia atumia aria mako because mutumia urahota guikara na mundu kiumia kigimi utehutagia na mai the whole week ndehutagia na mai ndethambaga kinya kanua kiumia kigimi mundu ucio na mutumia no aramanage guikara na mundu ucio na gukoma nake uriri no ene sacrifice nene muno. Number 2 Maureen andu aya wona manjwa njohi uguo tuma iranyuo ri urakorereria kinya responsibility majukumu make ta muthuri kuri mutumia ndangihota tondu ni amuninire oro riu ni turonire television ni maandamano marani na guko ni kajiado kana na ro matumia aingi make demonstrate ni tondu wa athuri yao ni maremirwo ni maundu magitanda uguo ni kuga atumia yari aikaraga tari mutumia wa ndigwa nina muthuri ni amuonaga akihiuka kou ni amuiguaga agiathana na akiaria no horo ria we maneti karaga ta mutumia wa ndigwa tondu they don't provide. Wona makinya ni horo-ini wa gitanda ri matire kuo tondu ni mathirire tene ni mathe ona mo mati utuikaga ta kwari na ndeto cia gwitu muranga ati andu muthuri aroka handu hakwa icoriri agakomwo hauthi. Okay? Niaremirwo njohi ni munangire maguru uguo atumia acio ri acio utongo Josephine araiga ri ni undu wa gucangiriria njuragano ria ciri kuo ri ni matige waganu wa guthi nanja no na wathuri ni mamenye atumia ringi urakoreire mutumia uyu ni muiritu wa miaka 20 na kindu kana 30 ayetigwo ari wa ndigwo muthuru wake ari muoyo inachangia mambo mabaya marore mwero ucio athuri marore mwero ucio batige urekereria atumia kiria gikuritio horo wigi hari uhutirio horo wigi ati turathie magongoni-ini na utungaga muciari ni ngai yake ya keri tuguthi mucira ni twero tuige moko go turathimwo nayo ri na gutikona ni ngumite ukaniva na kaniva ni njete nje gutifati nende kuigwa muciari uyu kundu kungithie tukarore maundu maya ati makuga ati no nginya mutatore wa undu-ire wa mucii ndubuate ngoretwo ngiuria kiuria Maureen na kuu bereri tutirarathimekaga tondu tutirarathimagwo na njohi ya muratina
niturathimagwo na tutirathimagwo na njohi ya Mũratina niturigite guthie handu na ni kware na njohi no ni ndaririe na muciari ucio ngimwira atiriri baba itu tia kurathima ciana ciaku na njohi tondu mwanake na muiritu uyu ri me na ruciaro na guku thutha na ruciaro ni ukagia na ruciaro ni kuri kindu ngimarongoreria gituike part ya muturire wao ukimarongorerio tongari ukorwo no amarongoreria njohi ukimarongoreria gutherema ri ukorwo no amarongoreria urefi ngimwira ati ritia kurathima ciana ciaku na njohi ngimwira korwo no witikire urathime ciana ciaku na iria ona iria ni rirehaga kirathimo na muthuri ciagitikira akiuga ng'ombe kamwe iria rihiu ciana ciake cigituria maru akimarathima na iria right ogwo ri ni maundu ma ni undu tungigiririria tondu wa kumenya ugwati uria ugoka otogo ndaiga atiriri korwo baba ndwarire kirabu ri ndingemiririo refine okay ogwo noguo andu aria mararongorerio njohi umuthiri rucio akorwo tio ciana ciao ni cigakorwo ci njohi-ini muno yeah right thank you muno makiria tuviete owega horo wigi tafarira ya unyui wa njohi na mabina maria makiri ku nginya horo wigi kuma ja wa kiko o mundu agetha thayo kana gikeno giake kiumbe na tukiri wega muno makiria tuvina be na kumenda na kumahebiria for example hii terege Josephine ni kutuja horo wigi rehabilitation center ashiria maje kwa mataita ngeno hoti wa rehabilitation center tugie kate nginya gihoro wigi makaniba na mahoya for example tondo kaniba rioko okay odore niguo odore igiuga morini ri kanithari ni tufatarite gwitikira arefia ya rekedimetia refi toria zake augire he mwanake oi wanyuaga njohi no ni ahanaga tarategwo tumenye ithuothe turiehia ona kirikaniro ni kirauga tungiuga tutirehia ni kwihenia turehenia koguo ithuothe turehia mbere ya Ngai tiga gutwira mundu ucio mahitia ati tondu ni aranywa njohi we kanitha uria ungihota guteithia mwanake ucio muteithie tariu kanitha itu ni nyonaga muhunjia witu ni ageragia kurehe muno andu acio manyuaga njohi hakuhi no kona mundu ucio ni acenjia koguo tunginyitana ithuĩ ta society no tugerie na ni njui Ngai ni atuhete ugi na ni atuhete uhoti tunginyitana ni tukuhota kunina njohi ni tukuhota kuriukia mwihoko wa ciana icio urite yes alright beke muno makiria kuna makaniva kana kaniva ni ahuru muno makiria ukirikanaga ni maroro to muno makeni metukanitie no wigi atugateria amwe tiove ametukanite no koro wigi ginyagia metugetagirire ndo kuna tario no kiremi hari cena cito koro igi kama undu maraireka no koro wigi Mũratina okay ole to kugete ni atirire kule maundu spiritual mundu no akone mutungatiri no ni kuria aimite atanoka gutwika mutungatiri na kuria aimite gukone kwale na kigongona kia njohi na ndahotire gukifunja alright kana ndamenyire ati nikiriku one mutungatiri no agekorereria kinywa njohi tondu kwali na kigongona na ni party ya family yo ya thakameyo nikirambaga makira ugo rimwe ni turi na andu tacio atungatiri ni maragituma no tio maratuma kunyuo njohi okay ni kuri na atungatiri rimwe mekoragire mathini macio no tio maratuma kunyuo njohi njohi iranyuo ni tondu one ni spiritual na desperation bado ni ratuma amori ni ukoraga mundu ena ni akora thina ine ni afutwo wira ugekorereria ambiriria kunywa njohi aimana thina akirieti thina ungi munene makiria na njohi tondu wa thina uria uramukorire koguo mathina macio matukoraga ri uguo Josephine atwira atiriri turiukiria andu mwihoko ona hunjia cio marekoria thina indio cio ri rekei tumahe mwihoko tumateithie maime thina undu cio alright thank you muno makiria tukivina be na gutiriha vome domiriri imwe cio mundu gwetwa friend Ongar ugatirira alcohol destroyed my life for very good years akiuga Sylvia Jerry hokiuga direct ni jaga muno makiria alright ati my career was eaten, my health and my family was also almost torn apart. Mundu gwetwa Monica Kuria thenge muno makiria na domiriri yako kiuga direct ni jaga muno makiria asante domiriri ni nyingi andu mata ukohoro wigi ruo rwa unyui wa njohi hi tarege tugetiriha Madam Josephine patini short yako horo wigi
unyui wa njohi tondu aciari mari na kiriro but bebedo bede kuna mwihoko ni undu regi ugatirire Maureen mandiko ni maratwira o ta uria ime riumaga iguru kirimaine rigaikuruka kindu giothe kihohu ni kiriukaga ni ingira mundu ucio urona ta imwihoko wake uthirite atiri wira niaga ni ambia kunywa njohi amenye ni kuri Ngai wa ihinda ringi na mandiko matwiraga hindi ria Lazaro akuire andu ni mambirie gwetha murata wake Jesu nigetha oke amuriukie tutiuye ni atia Jesu aririe na muraika wa gikuo no umane ati Lazaro ni ariukire oguo aririe na muraika wa gikuo noguo akaria na muraika wa cioneki cia andu acio marona ta cia kuire na ni njui no ikariuka mundu ni yende ne itikire baba twiraga kwiyenda na kwitikira ni kuhonagia ngoro na ihenya ni meyende ni meitikire na ithwe tugerie kumanyitirira nigetha cioneki ciao ituike cia kuriuka. Alright, vengi muno makiria mundu etekire guthoma ni arekere geterere guthoma na rio rionge hisregi tugetire Mr. Zack. Yes. Urenguga ni atiriri mundu ucio wi hagura turorera umuthi kana mundu ukuhe uhoro ria twaria muthenya wa umuthi tungenda kumwira atiriri gukorwo gwikuritu umuthi ti kwa gutura gwikuritu mundu eyende ende muturira wake na menye rucio ni rwega kuri umuthi undu wa mwisho uringenda kwira mundu ucio ni atiriri ni atige guteithiriria guthukia muturira wake na ithuĩ family members aria twina andu acio mari uhoro-ini wa unyui wa njohiri itikirai tumateithiririe nigetha maime thiini wa unyui wa njohi na ni possible agikorwo ni tukumenda tondu riria agakorwo kaburi-ini tutikamuteithia no riu thaici tathiete kaburi-ini no tuhote kumuteithia ona akorwo ringi mundu akwigire twaga githiko na githiko gutigakorwo na budget ya mathiko atana kwa kai tutangeka budget tumutware rehabilitation. Thank you. True. Wow. Vengi muno makiria ciugo njega na cina hinya oro wigie gutetheria ciana citu ajekone mane tumerete muno makiria ruo kana garama ya kuhurukia mundu ni nditina ni riko na ruo ruingi muno makiria ajekwa andu makona bia ni ri ruo hu hari fata guvara mundu ucio na tukimutwareri habu na tumwaririe na tumutetheria tukivare moyo wake nenge bacio manyamuroreri wa kokenyitana ibihoini wa umuve kuduma ndomereri mundu gutwa Jeffrey Kavirio ndona ndomeria yaku jogwa church kotona ndona ndomeria yaku ni gavo ni nyuma kwa mugitushago guturera hwaini wa umuthi tuko tugitirira ndereti itu ya muthenya wa umuthi tucamane kiumia giukite wa na ndereti ingi ya mwanya. Bye bye.